Riria Ngai yaheire mwana uyu ni ndakenire muno. Koza riria ndamenyire ndina nda ya mwana uyu. No riria ndagire mwana wakwa ri nie ndiagire iria. Na Daktari uria akindoraga ngikoma muthenya uyu ungi. Ndiari na iria, Daktari agiuka na iria ritagwo formula. Akinengera mwana. Anengera mwana Karoli, ndia mwana ikambia kuiba. He magioka kurora mwana ri magikora mwana ndari na njira ya kioro. Ndio mwana wakwa iro agitwarwo theater agithondekerwo njira makimurescue makimuthondekera njira haha makimutura tulima tutu twiri ngirwe itagwo colostomy itagwo stoma niki kino kia mutumia wothe wona mwana wake na riria mutumia agia mwana wina kawathe Karo ndakwira mutumia ucio ngoro yake ni kwa inamite despite na makeups it is true ici cietagwo dilators cuma ici cieruo muno ino no imwe ya haha ukaambia kuingiria mwana waku cuma ici ukamuingiria njira-ini yake na goko thutha ukaambia ku activate when ukwambia ku activate nigetha njira ithondeke ni undu wa awareness muno andu mamenye ruo ruria ciana icigeragira mwana ukaambia kumuingiria kuringana na uria Daktari agukwira ta wakwa ambirie eno ni size 13 ambirie na size 13 kuringana uria mwana hana ukambia ukamuingiria mwana ucio ariraga Karo ono ndungienda mwana ucio kumuikagia maita maigana hari muthenya twice per day asubuhi na jioni kindu gitumaga stoma hane tari wathe Karo ngukwira ni kiugo kitagwo thina thini wa group ino itu ri twina ginya windows athuri makuirte thini wa process ino muthuri ni aremirwo agathia akagira njohine akanyua ta muthuri umwe wa mutumia na ndiko mweta wa group ino itu aguthirwo ginya ni ngari oge agekua tu kunywa njohi akinywa njohi agekua you know ukona athuri ni mararemo kunyita undu uyu aya pressure ningi cia kuma kwa muthuri mutumia ucio na no tokwiraga ndukamuhikie ringi taine riu wathire kuigira magambo nona maundu 52 Geithika muno mwiroreri wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA ngagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithwe ukanyitanira na ithwe thini wa tafarira iria ciothe tukurehagira ino ni tafarira ya This Is Me iria tukoragwo tugithikiriria ng'ano cia andu kuma kundu gutiganite na muthenya wa umuthi turi na mutumia ogwitwo Elizabeth Mwega. Elizabeth aratuhe rugano ruoria we mwenyewe anakorwo akigerera ruo muturire-ini wake na thiini wa ruo ruu akiona purpose. Hihi ruo ruru ni ruriku? Elizabeth ni arathimirwo na kana like 1 year ago no kana gaka gaciarirwo gatari na njira ya guthie kahinda kanene. Ni njue mwana igwa ng'ano cia ciana iria ciaritwo itari na njira yo ifomete wega na Elizabeth gatagati-ini ga kurera mwana uyu akimutwara thibitari akigeria kumenya hihi ni atia mwana toyu akoragwo agitungatwo. Hau niho atunganire na atumia angi na Elizabeth atungana nao ahanire tawe amba kuiga maundu make mwanya abecirie horo wake atumia yangi especially aria matari no hoti wa gukorwo magitwara ciana ciao ta icio iciaritwo clinic na ningi gukorwo akimathomithia makiria uria magiriire kumenyerera ciana ici na akanjira atumia acio angi ni ruo magereire tondu amwao mana kinya ginya ha guthutukanio no ni akoretwo akihe aria akuhota kiende na ithwe guku gwa kirathi ri tutikimathikiririe tumenye ona ithwe ni atia tungihota kumatiririra na njira nene muno tondu ru ni meyumbite mari gikundi. Elizabeth ni agukorwo agitutariria makiria no kwa ihinda riri njitikiria nyambe nguririkania ati kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA turugamirirwo ni kambuni ya migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina migunda kuria mwana wa Matu ni twiriga gugutwara kuu na andu aria twathite na site visit ni wega muno na migunda yo ni ya 50 by 100 twamendia na thogora wa 330,000 Kenya shillings. Ni undu wa horo makiria guthi kuona migunda
kumenya kiria ungikorwo invest thini wa mugunda ucio araniria na Pauline wa Brico Homes kuitukira namba iyo iri house screen ni yaku reke riu tunyite ogeni mugeni witu nigetha tukorwo tukiaria makiria. Hi Elizabeth. Hi. We muthaka muno. Thank you muno. Ready ikurutite gucomora. Thank you very much. You're welcome. Yeah. Nitukenete muno gukorwo nawe muthenya wa umuthi. Okay. Niguonete kaingi kundu gitwarira atumia irio ingi tukaraniria nawe thimu-ini karo muthi ndirendo. So thank you so much for what you do, na nikio tuonete ari bata gukorwo tukiaraniria nawe muthenya wa umuthi. Ambiriria na kugeithia mwiroreri witu. Ni ndakugeithia mwiroreri okuria guothe ungikorwo kindora hamarito no toguo igua Elizabeth Mwega na ni njagirite okwagira. Yeah. Asante sana. Twenda kwambire na gukumenya o hanini tu nigetha ningi tucoke thini wa mohoro ma organization. Elizabeth no. Elizabeth ne mutumia wendetwo ni Ngai na kekenda Ngai muno na kenda andu na andu makamwenda. Yeah. Thank you muno Elizabeth. Yeah. Elizabeth no ngiagitwira hanini umite kuno no ko hakire mundu urakiririkana twathomaga na Elizabeth kenjete mundu ngituthikirie rugano. Elizabeth umite ko ni gitari na gathomera ku gitari. Ngagiuka gwetha maisha Nairobi na gwetha mundu na ndamwonire Nairobi no ithe wa twana twakwa na muthuri mwega wa Ngai. Wow, nice. Na ndinina wa twana tutatu. Yeah, tuhe tuothe. Wow, nice. Na ide yo nyina wa twana tutatu. Okay. Wow. No twire ni tuhe kamwe niko kairitu. Wow. Wow. Thank you so much. Yeah. So Elizabeth, ota mutumia ungi wothe Ngai ahete uhoti wa kuhanda ni wakiohire nda. That is more than a year ago. Na nigetha ukinye ha gugitana hirwo na kana. Hihi rugendo rwaku rwa gukorwo wi muritu rwahanaga atia na what was your expectation? Niĩ ndohire karonda otatumia riangi na ngikenera Ngai muno tondu my first born ena miaka 17. Second ni ciana ciakwa itiganite gutigana ni undu wa muturire niguo urio hana thikũ tũrĩ mũndũ ndaramba gũtegera niguo niĩ ngĩamba ngĩkinya breki na Ngai agĩũka akĩhe kana gaka ga gatatũ na rĩrĩa Ngai eheire mwana ũyũ nĩ ndakenire mũno kwanza rĩrĩa ndamenyire ndĩna nda ya mwana ũyũ nĩ ndakenire gũkena ũrĩa kwega no after that ngĩkua nda yakwa wega ngĩthiĩ kiriniki ta ũrĩa gũthiagwo ngĩmeria ndawa ta ũrĩa mũndũ ameragia ici cia supplement ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra na niĩ ndirĩ ndatĩra kiriniki tondũ rĩrĩa ndagĩire mwana ũyũ Karol nĩ ndendire mũno gũthiĩ clinic na niĩ ndũngĩaga ciana na operation ũguo nĩ nyambagia clinic tene ngĩthiĩ clinic mwana ena mĩeri ndĩna nda ya mĩeri 3 na ngĩambia wega na nginya rĩrĩa gwakinyire nĩ ngũgĩa mwana na rĩrĩa ndambirie ndaiguire rĩu nĩ ngũgĩa mwana ngĩandĩkĩrwo indo tũtigĩaga na ruo ngĩandĩkĩrwo mũthenya wa gũgĩthiĩ kũrutwo mwana na ngĩgĩthiĩ ndathire thibitarĩ ĩmwe ndigũtinda ngĩmĩgweta na ngĩrutwo mwana no rĩrĩa ndagĩire mwana wakwa rĩ niĩ ndiagĩire iria na ndagĩtarĩ ũrĩa akĩndoraga ngĩkoma mũthenya ũyũ ũngĩ ndiarĩ na iria ndagĩtarĩ agĩũka na iria rĩtagwo formula akĩnengera mwana anengera mwana Karol ndĩa mwana akĩambia kũimba magĩũka kũrora mwana rĩ magĩkora mwana ndarĩ na njĩra ya kĩoro niĩ nĩ ũcio ngĩteng'erio Kenyatta nako tũgĩkora kwĩna emergency we iria reke rĩtuthe rĩgĩtutha rĩu kĩoro gĩkĩambia kwĩyethera njĩra gĩkĩambia kuma na kanua na kuma na maniũrũ na mwana wakwa nĩ wa kahĩĩ gĩtarũra ha testicles-inĩ ciake tũnyainĩ twake gĩtarũra kĩoro gĩkĩambia kumĩra hau mwana wakwa akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo fistula. Hindi yo nĩ wa mũthenya ũmwe mwana wakwa thaa icio nĩ wa mũthenya ũmwe akĩgĩa na fistula Karol
nigo ndagitari ndathire ngetha ndagitari umwe ngimira mama nduke tu ndithirie mwana uyu ona korwo ni gukua gukua akue tu tugeretie kumuteithia tuone uria mwana korwo no athie thieta nirio mwana wakwa iro agitwarwo thieta agithondekerwo njira makimrescue makimuthondekera njira haha makimutura turima tutu twiri ngirwe itagwo colostomy itagwo stoma mwana akiambia guthiira hau kioro karo riu nie ndi ndona undu toyo nie ndi ndaigua undu toyo okay ni ndakena mwana at least nioka riu niambia kuonga ni ndageiria mwana ni ndambia kumwongithia no mwana urathira kioro ndari nie ndamwira mbere ya Ngai nie ndiri ndona undu tocio ngihurira mami ngimuria mami nie ndagia mwana na mwana wakwa ni athondekwo no ni athondekwo guthira kioro ha mwena mami nuro igwa undu tocio mami akinjira atiki ithu turi 10 gwitu na nie ona itura ritu karo nie ndi ndaigwa undu toyo nirio mwana wakwa ambiria guthira kioro hau kiambia kuma ni ngeciria atiriri ni makumutuma riu mwana acoke no na very naive nie ndiamenyaga we ni ngirwo ati ni twahona tuinuke muci riu ni ndainuka muci na kuria ri kiria ki undu ngi ndiari na kandi ya NHF biro reke nayo yambie kuhamba nda discharge ro guthi kurora biro ngikona nayo biro ihambite kuhamba na Ngai ni agituteithie tukiriha biro yo tugiuka muci riu karoreke ngwire ni ndoka na mwana uyu ni ndimui mwana uyu ni mweru okay ni nomo kugia mwana niguo na ti mwana wakwa wa mbere no ni ndi ndagia na mwana githemba giki ni ndirakwenda no anita mwana uyu ri mathenilo yakwa ni mwega muno ni nyendete kuria muno hikite mami witu nake ni ndamuria mathenilo ndamwira kijira ati othe mokire kuona mwana wakwa goko muci aya neighbor aria manyonete na ndari onao ni marenda guka ni maraiguire ndirageire mwana ni marenda guka kuona niki giki ndagia so stigma it was very high riu nie ngarigo atiriri sasa ini ta handle large no ni ndirakenera Ngai tondu ni ndathire ngikwa counseling ngirwo ni gukorwo na maundu ta macio undu mwega ungiuka ni ku accept ni ngira Ngai ahe hinya wa ku accept ni ngi accept mwana wakwa no ni ndiamenya guikara na mwana uyu tondu gutire mundu kurutite wahurira muciari uria ciarite ciana nyingi ndoi mathenilo yakwa ndoi society ndoi ni wanyita na nikio giatumire karo ngigia na undu wa guthi gwika awareness ya undu toyo tondu riu ni ukuigwa maundu maingi after that ni kwambia kwirwo ni undu wa umucie ni mambo za nyumbani zinakufuata mara ni urogi ugakorwo riu we wiika withi yaku wiika aya neighbor riu nona riu mwana ambia kuhona mwana ni ambia gukinya ta mieri 6 kinyamu kiu kiambagia kuma fiu kiu gistoma kiu tondu ni mara magushagio kinyamu kiu gikambia kuma gikaneneha riu riria ona maneighbor mangimenya wina mwana tocio ri nona ginya mikanda-ini ha mikanda matingitikira wanike nguo kiria mikanda-ini yao unakuta wanakuseparate wanakuweka wanaona hiyo ni kama ni cancer mwingine ananiambia hiyo ni cancer na ni gwatanagio riu ngiambia kwira andu this is not it is not like riu riria ni ndathomire tondu riria ni ndamakire kwani ni ndanyitirwo ni depression ndehingagira bedroom no ngicoka ngiuria atiri ni ngereire maundu maritu muno muturire-ini na nga overcome ngiuga undu mwega ni ku accept accept undu uyu ri njiki atia ni nyumire nyambie kuria ndagitari riu ni ndiethere ndagitari andaririe atiriri ni ndawa itanyuire wega kana niki itekire nigetha nie ngie na undu toyo nie ngiambia kwiyethera nginya counselor andu aria mekaga research nie ngiambia guthie kumoria nirio manjirire aca undu ni ukoragwo ko ni maumbile si uchawi ona ndirenda tujire muthikiriria witu ati undu ti ugo na undu ti undu wa umucie ni undu honagwo it's a process ne process itekaga 3 years igithie muno ni 3 years ni kuri riria ndataririo ni ndagitari anjiria atiriri there's a ni kuri thina mwana no akorwo na thina wa small large intestine na
na small intestine riu nona ithu mwana tari na thina rege na thina tu wa small intestine ni ukoragwo ekiritwo icigiri angikorwo na thina wa small intestine na large intestine at the same time ugakora riu mekiragwo nda igiri riu no itu icikiragwo nona no tiati ni undu ati ni undu tahonagwo undu ti wathe this is not disability ti wathe undu uyu ni undu tu ni maumbile tu ya Mungu na ni vile uwezi kujua mtoto vile amekaa ndani ya tumbo juu kama ni scan karo zote tulienda most wa mama wote wenye tunakwanga nao kwa group unajua tunakanga chini tunashare tunaulizana kila mtu nasikia kwambia mimi nilienda scan na dawa kinyoria kwagirire na dawa ni twanyuire tani ndire datira clinic atuge riu rege na ni ndeno ni ndamihiukirie na ngimikenerera muno na ni ndendire kufuatirira tondu ni njui ni ngorana thina wa kugia ciana ni undu operation so I have to go before na fani kwe ni makinike sana kwenda clinic riu ugakora riu andu aingi society dioi ini nini watu wanatuongea mambo mingi sana wanatuongea especially kuria tuhikite na kuria tumite ugakora andu matiratuhiukia mareciria ni undu we wekire na ni mahitia maku ni mahitia maku ni undu wekire we munini kana ni maundu marakurumirira kuma kwanyu ni wanyita there's nothing like that hii ni maumbile ya Mungu na ni vile tu hauwezi kuzuia na we thank God for Stoma kwa sababu group ni to Carol ni turiginya ciana cia cerebral palsy na darekire ciana cia cerebral palsy cioke group ni ito nigetha tu encourage anege warora mwana uyu kuga mwathani ni thengio ni undu wakwa unake arora wakwa kuga ni thengio mwathani ni undu wa mwana wakwa unaangalia ni turiginya ciana cia autism warora mwana waku no menya gikeno kia mutumia wothe Karo ni kugia mwana mwega ni furaha ya kila mama kuona mtoto wake ako sawa ndira kunyita igana kwa igana nigike atiriro ratora mwana waku hari agithimi-ini hari ino tuthiaga immunization araikara thi ari angi magikara mwana ucio arakura ta ciana iria ingi mwana ni araikia tuguru ta ciana iria ingi mwana uyu yani ni mwana mwega ni gikeno kia mutumia wothe wona mwana wake na riria mutumia agia mwana wina kawathe Karo ndakwira mutumia ucio ngoro yake ni kwa inamite despite na makeups it is true na wena ki na hari gikeno gitakinyanagira hari there's just something hari undu utakinyaga igana kwa igana na ona riria muthe we mukenu rucio ni ucokagia meciria na thutha ukauga mwana uyu ri rucio rwake naru atia no anyita and sometimes the society is very judgmental and I'm speaking from a point of experience rimwe ni ucemanagia na mundu na gatinda gikwira maundu maya Karo riu ri rwana rwakwa ri rukoragwo all over ni undu wa kana gakwa gathaka muno na njugaga gutire kairitu gathaka ta kau thino na ona dioi ndire ndona kathaka ta with time I have accepted but of course riria tari mwana ucio a subject to kuririri ngukwira kaundu take maybe like a caregiver akamuika kaundu undu ucio ni utumaga utigona kionda ona ni gukorwo gicenjeire tu awira maita maingi ni tondu yani auna trust afu ndo gikaro ngaithia kuheaga wendo wa mwana uyu kwenda mundu ko ni interview riu I just give my experience so far because it is not easy ni ugucenjia airetu nginya gwaku gukahana tari ku training ground but it is because hari undu wiraga Ngai uyu ona kana ikaretu ona ko ni mieri 3 akorwa fundithia mwana ucio kaundu no ndakamwike uru no anoge ni undu wa wira wa mwana ona mieri 3 ni wega ndeke tu aurute na thie gucoka guke onge o ihinda riu tu Ngai akumuhotithia no ndagatige akatia eka mwana uru haria tu anogera igua riu nie nyina wa mumbi ndingihota wira uyu reke tu nginyie hau angiko ni aguka na improve mutura wa mwana ucio and you know you are ready for that ona mwiritu angikwira nierenda guthie ukora we very ready and that is a very open discussion I usually have with girls ugoka na nie ngwiraga
kwahotekeka ati ni ugukinya handu uigwe ndukuhota ki wira uyu na handu ha ugokira rucini rumwe wiciria kumuhanda rukunyo kana kumugutha kana kumuthinikanagia kana kumutiga please kabatu unjirite kwi rucini uguo na nie ni ngwe excuse kuria nguthiaga nawe uthie ciaku na tondu mwana uyu ri ni ari hota gugutariria maria kiro ndari hota so sometimes you just see ndeke tu tukinyania hau na nie nyendaga peaceful parting ugakorwo ati tithero ntwaririo ndu uyu kiambiriria na riu ni twakinya haha na ni wona ati riri ni ndirahotana just go your way. Arafu maruo maria ciana icigeragira ta ciana citu ni iria surgery maita matatu wabere no igwa wabere ni kumrescue mwana uyu ndatumagwo thaicio fistula yo egutarurite tu testicle-ini na njuga mwana wa kairitu ni mwega karo ukira mwana wa kahi mwana wa kairitu riria agia fistula ri ona ciari ingi matimenyaga ati mwana udari na njira ya kioro aca ni tondu mwana uyu njira yake kioro kiumagira njira-ini yake ya wiritu wake no mwana wa kahi tondu ndari na njira ingi ni gutarura itaruraga yatarurire mwana wakwa fistula yo riu mwana uyu ri ndagutumwo na guku akwamba ku rescue ha kioro kiambe kiume riu nona kioro kiria kia braki wagia mwana immediate kiria kia mbere ikamba gikauma mwana ucio agaikara tugaikara ta ni wakwa turaikarire almost 7 months nigetha thondekwo ndiracoka ringi nigetha thondekerwo njira ino artificial mwana uyu ndari na njira completely ndaciaritwo na njira completely riu hau niho atumagirwo fistula mwana uyu ri ni undu wa mahinya makwaga mbeca ri ugakora ukuinuka na mwana uyu mwana ucio tumo wiragwo ni ndagitari chukua chumvi ujaze kwa hii mkono ukamuikariria mai ma cumbi mwana ucio mai mahiu kiroko na hwaini ukaika guthondekwo njira ya na thutha after athondekerwo na gukwa operation mwau tuikaraga ni ndaikarire ward wiki imwe nona mwana ucio ti muhonu ugoka kwa mu introduce mai ni ma cumbi uwiragwo uihurie kiria cumbi guoko gwaku ugaitirira kirai na mai mahiu ukamuikariria ndina mwana ucio ariraga after that mwana ucio ahona ta mweri umwe ukoe kwi kindu gitagwo dilators ici dilators tatonio ici cietagwo dilators cuma ici cieruo muno ino no imwe ya haha ukaambia kuingiria mwana waku cuma ici ukamuingiria njira-ini yake na goko thutha ukambia ku activate when ukwambia ku activate nigetha njira ithondeke ni undu wa awareness muno andu mamenye ruo ruria ciana icigeragira mwana ukambia kumuingiria kuringana na uria ndagitari agukwira ta wakwa ambirie eno ni size 13 ambirie na size 13 kuringana uria mwana hana ukambia ukamuingiria mwana ucio ariraga karo ona ndungienda mwana ucio kumuikagia maita maigana hari muthenya twice per day asubuhi na jioni ukamuingiria ogicokaga clinic wathie clinic athie ahana ta arathie akihonaga ino ni ya mwisho ino ni tuingiragia na nona nyamu ino ni nene muno ni nene ukaingiria nginya haha ukathondeka njira iyo mwana ucio akona ruo rutahana ruo we niwe wirutagira wira ucio ni ukuruta karo tondu riri ndukwa fondi guthie kuhaya a private doctor ndungihota kumwika ati ndiri kindu mihakaga nigetha ni kuri na gel na nituhakaga gel iyo ya gutuma itweke it's like a lube inakuwa slippery unamwingisha sasa ukimwingisha hivyo ndo tunamwingisha hivyo kama mimi nimemwingisha sasa hivyo karibu miezi 8 mpaka nikigojea kwenda sasa ya mwisho eno ya mwisho itago kulusha yokamuhi ahigwo haha kahigwo riu kioro kirorio kuria gifatie oho eno ya kere niho mwana atumagiro fistula haha riu haha atarukite hau niho eno ya kere tugicoka surgery eno ya kere niho mwana atumagirwo riu mwana agathie uguo amenyerete mwana akahona riu tugeterera twitwo ringi okuria mundu athondekagirwo tuthondekagirwo Kenyatta kana Kijabi cuma ici ni kugura mugura cuma ici ni kugura iguragwo na ciegoro cuma ici ni 10,000
Uima. Na ti mundu wothe ungihota ku afford ma. Ndakwira group itu. Nie ona njuragia karo. Andu aria mateithagia andu ri meko moke matuteithie. Ithe group itu twatumia igana rimwe karo. Maumete kunako. We are countrywide. We are countrywide. Aria twina Stoma. Ona gutuika ntuguka ho nigetha riu nguri uhoro wa gikundi kiu wega mwatunganire ko are you registered and all that ni tuguka ho about njira care ya kironda giki kina mwana haha aturitwo marima macio meri ni watuonia tutingitinda tukionia mwiroreri tukamwethera mbica cia internet nigetha ataukwo to tutitinda tukionania mwana ona ndungenda kuonania mwana ni undu wa self esteem for sure reke ni tukumethera mbica internet hari mundu hihi utakiri wona kana akaigua to tukiroraga nginya ni madagitari ni moikire turari horo wakio o kuri ona andu angi maramenyera andu tacio micii hihi ni makiturari horo wake no mundu utoi tugucariria mbica internet ni nigetha ukorwo kiona utekaga ke atia kironda giki giake gitigatuike ati to ni handu open na niho haraumira kahinda to ni utwire ni mara makigucagio umenyagira ati hatigatuike ati no hatogote kindu kiega ni riri ni go clean na mai mahiu ni thambagia na mai mahiu na gahura gatinda tu ngihura gahura ga make sure ni kioma ri ugacoka tugekira bagi ino bagi itago colostomy bag ukamwikira riu haha nona riu ino bagi ni tuteithagia muno karo bagi ino tondu wekira mwana haha wira waku gutinda tu ukionoria kioro giki to giguka kiingire keigura ri ha ni tuhinguraga ha ndurona haha tukahingura alafu tukonoria kioro uguo bagi ino ni tuteithagia nginya kumenyera kironda kiu gitikanyitwo nginya na infection tondu kianyitwo ni infection ni uhoro ungi kianyitwo ni infection ri ni undu ungi ningi ni ugucoka thibitari ni tondu nona inginyitwo ni infection tondu ni turima twiri ino irutaga mai ino ingikaruta kioro ya broku umenye kioro gitikuma ugucokia mwana thieta uguo no nginya wikare na mwana waku hau umurorete alafu ni kuri karorigi karia gakoragwo gatumitwo haha ke mwana ni ethuaga in case mwana agithua hanini uguo agucie karorigi kau ndeo ni atumuka kai wako no nginya ukorwo wi hau utiga maku mothe karo urore mwana tondu ndungi afford guthia clinic is very expensive tuthia na 1150 on Thursday after mweri ringi turathi ugakora turathi clinic maita meri na kuri urauma fare yo nona aya surgery ici cie gorofio urakora iratemera 200,000 200,000 nduri wona kundu igitarwo mbeca ici niguo kai surgery ici cira lireke ndikenere tondu ndie ngai aheire thayu njireke ndaigananirie maundu tondu ndaugire nie ni ndaririre ndenda gukuria uguo undu ucio wagwikire atia we wina ciana igire already ni nene na ni njega ni wage o wa gatatu ndere wakenera muno na waiyukia what did that do to your mind undu ucio ri nie wa mbere ri nie ni ndagire na depression vyo ngiuria ngai mimi kwanza niliambia mimi nilikasirikia Mungu juu niliuliza Mungu kwa nini umeni okay nilikuwa nimepitia mambo mingi ndio nikuja kwa hii sasa ilikuwa ni kama victory ni ndari na thina munene wa marriage yako riu kuka marriage yako ikihil ngai agiturathiremera mwana sasa ilikuwa ni taria wale walikuwa natusema unaona it's a testimony you know sasa mimi nafikiria Mungu amekuja dikaro Ndanyitirwo ni gichonoko ndaiguire gichonoko na ngiona ni kama Mungu amenikosea hata nakumbuka nikiwa Kenyatta kwa odi niliambia ki God you've really frustrated me umeni frustrate no gioka ngimenya ngai ujani frustrate sasa ndio naelewa Mungu sasa ndio najua Mungu ni opportunity alikuwa ananitengenezea kuna ministries zozaliwa kwa uchungu it is true ndio uweze kufeel watu wengine na ndio kibeba mzigo ya mtu ugakuwa murigo wa mundu ucio tari waku
ni tondu undu ucio wi thiini waku urakuma na ku thiini ati no giteithia mundu ucio uramuteithia uwi ni ati ureka na ni uramenya ati mundu ingi mu heart uri angikorwo akinywa no Ngai ni andeithirie ni ngihi ngi accept arata ni mo kire ni maturaga we ndungienda Rigwa muda kiga ugukirio ni baku. Era ugukirio ni baku. Nireke tondu we. Ugukirio ni maku. Karo mundu ndakira ni kwenda. Yes. Mundu ekoraga ni yeheririe. Na reke ngwire. Ma ona utatengetwo ni mundu uigwa kwiyeheria. Uigwa maku ni maingihite na andu matingihota kuhuna. Only God and you. Tondu nginya athuri aingi ndakwira ngurubu iria ndinayo athuri aingi ni mathiete ni kugia mwana no mandiko maria maugaga ati mtoto mjinga ni mzigo wa mamae ehe iyo riria wagia natariria atumia aria mena ciara cina mawathe mama riria wina mwana wina kawathe ti athuri aingi metikagira no ni kuri na athuri aingi metikagira ti othe uruka yes kwina athuri ega na magaikara no most of them Mauga undu ni wa kwanyu. Ni gwitu ndi ndona toyo. Gwitu tuticiaraga cionje. Ndi kwanyu. Ukambia kuhurwo. I wish Karo tutawaletea hawa mama. Waseme one by one. Yeah. Unaona? We will. Usikie vile wa mama wamepitia. Uriria wagia mwana utari na kiga kimwe kana mwana hana atari. Ucio murigo korawi wa ne waku na ke Ngai ni akora twendete ithu twina ciana cina mawathe Ngai akora tuhete wendo kiwendo kingi kia mwana ucio ati ni raigwa ginya ku resign wira ni raigwa ginya gutiga wira ni undu wa mwana ucio. It is so true. Ne wakoro ginya wauga ati utiganagiria mothe uikare tu na mwana ucio wone agikora muthenya entare kamuteke mugunda no menya kangigakura gakinye kuria rugongo ni miaka no igwa guikare hau yani ucio wira ni waku ona ndugwa kwihokera mundu ungi uiguaga tu we ni we and that is why never be judgmental wona mundu acenjia like dedaga story nyingi riu rimwe ndari gikeno then na kana rimwe ni akenire makiria you know no hiyo kana makiria wala mundu wa bipolar we Mwega, yani my mood swing. Akimi my friends, I love you. Dia mutigire ni kwenda mama ni maundu mokire maingi. Ngiuga reke nyambe pambane, but I love you my friends. I know. Ni Karo ni ndathamire nginya itura. Ni ndaikaraga umoja. Ogethama. Ni andu matigoke makore. Yes, ngomera atia. Mundu ni arakwira Liz tulisikia ulipata mtoto. Tunataka kumuona ni nini inafanya onawe ndoi mwana uyu niki kitumite mwana uyu agena thina uyu onawe ni ureyuria rucio nake ni aroka gukuria ri umwire niki gitumite ukumwira kikaro na ndurenda ginya kurira mbere hao you know ni uhuritwo ni maundu maingi muno meihurite kio wina ginya depression tondu mwana wa mbere ndarakuraka ni utwarire mwana o clinic ino ya immunization neta immunization eo ni wa mutwara wana twana turia muciaranire mwaciarire hamwe na kana gaka kara the proper gekega muno kake kiro hau gaka thimo kiro wakure ahana kaguka ona ndurenda ginya kumuruta wakwa hana kaguka ndarakura mwana ukarigwa atiriri niki ugona ningi ndagi manasi nitaguruki akagira mama ugatuma kwa nutrition kwa nini mtoto ameangusha 4 kilo unashinda utamwambia nini utamwambia nini ni goma unaona unaigwa ruo rungi ona ndata gutariria ona ndurenda ginya mundu but the feeding ya hana atia nigetha kioro gitigagikorwo kina uritu kuma okay feeding yao ri ugimuhe matunda maingi na umuhe mai maingi ciana ici ciendaga kuria matunda maingi tu na mai maingi fiu no menye Karo ndu umwe mwana wa Stoma ti kurwara mwana wa Stoma na gethi haha ora utangikimenya na Stoma ndungimenya mwana ucio ti kurwara akoragwa arwarite it's just that he kindu gitafomire uria hagiri yes na in the process of kurigitwo sure kana ugakora mwana atari na kioro kiu gitangikorwo ni kiathukirie higo ri kana ngoro ri kana spinal cord ciana nyingi cia Stoma ti ndwaru
no gukorwo tu mena maramacio meja na maramacio ni mathondekagwo kindu gitumaga stoma ihane tari wathe karo gukwiro ni kiugo kitagwo thina nona thina yes tondu mutumia riria aremwo guthie ni ndirakenera Ngai wa mbere thibitari itu ya Kenyatta twina madagitari o Kijabi guothe twina madagitari ega na ni maturoraga wega ndingenda gucambia thibitari thina ukoragwo na ithue arwaru ithue atumia aria twina ciana ici tondu ni wakora biro yo nona ni 200,000 aya 200,000 nginya 300,000 guthondekerwo nyamu ino no menyo rathie surgery cio ithato njira milioni wa mionire ku gutire ona ungicokanĩria bagi ino karo nona bagi ino ni ya 500 ino ni ya 800 kana 900 ino rĩngĩ tukagura 800 900 ona ni kinya nginya 900 ma 50 ino njoru ino wekira mwana ni ronia kioro ri ino ni onagia kioro ino no ri very transparent ino ni 500 ukaro njira atiriri ngurubu ta yakwa tuge atumia aingi ni agibarua tandi na atumia aingi age wira ni gutua kahua macani kilo ĩmwe nĩ ciringi 10 kilo ĩmwe ya macani ni agukinyia mbeca cia kuriha NHF mbeca cia guthie kliniki cia kuria na mbeca cia colostomy bag ona kienda ndangihota akuoha mwana wake ki akuoha mwana iraka tutaruraga nguo na ni ndamonirie unaishi vile kuko agatarura iraka ta dera sunana hizo madera ama hizi vitu soft pia isiguare hapo tukoha mwana hau mwana ucio kambatiria mufuto guku kungi ndari kindu tondu nona karo ringi diaper tuha diaper 12 per day tondu nona turoha diaper na diaper nona mwana ucio atindaga o kiria ari agikauma ni kuharwo ni ndiye niki gitumaga ciana na ndagitari angihota gututeithia matwire niki gitumaga mwana harwo mwana wa stoma ni haragwo muno ni ndiye niki every time ukora mwana ucio ni wet arafu na tunyamu tutu twikiraga nona tutu ndimeyaga karia gakuhira na gukothe tuteithagia ithu atumia stoma to ni kunyitirira ni kinyitagirira utangikimwikira kau utari na ndimeyaga tondu ni ugukora mai maitikite nona riu tukamwekira ugo diaper mundu kwa afford diaper igire tugekira o na o nita wikire ugo nigetha ikete ino igire kamenyi eti harathira kioro riu ha kioro na hangi ha mathugumo ugakora ringi ta tha ici kwina heho nituratumira diaper nyingi ni undu mwana ndangikara uguo kironda ni wi kironda ona ungigia kironda mwiroreri mundu ni atinda akigua heho ugakora mwana ucio every time ni era na homa kimira gitirathira ya mwana ucio ndaga gutinda warm tukwamba gwikiria ro hanini nigetha tugicokereria utwire uhoro wa gikundi na ni ndakena muno ni gukorwo ati watwira ni acceptete ndatheka muno ndakena muno ugitheka tona ni uraheka hinya kau gutheka you get to a point and ugakinya handu through ugugire kuiganania maundu no kera Ngai ni wega no kamenya this is not the worst that has happened in life kwa maundu maingi muno moru mathia na mbere and I don't think these are the worst situations tondu Ngai ni atuhete ucamba wa kurwa namo koguo ntugwikiria oro hanini na ntuko tukineana namba ya Elizabeth na ningi tuneane nginya uria mungiko mugikinyira gikundi kiu kiao hari ciugo uga ikandu aria magiteithanagia ri makoragwo kugo that has really touched my heart. Alia mateithagia genuine cases. Imagine, you know, ito ni genuine. Nego. Kano ni kamwira tuike ati. Ni ndakwirite ohoro wa mutumia we ni kiruguya.
not Kirugoya ya Kirugoya etagwo mama Alpha mutumia ucio arandikirwo guthie India ni undu mwana wake ina irima ngoro na thina uyu na thina wa stoma na bado mwana wake ina fistula nona mutumia ucio ndari mbeca ndari ki ni riria aranjuririe uhoro wa guthie India ri arecidagia India ni thibitari itagwo India guku Kenya agioka akijira akanipigia unajua sasa mimi ni kiongozi wao kai mama Prosper ajita mama Prosper nimeambiwa ninaenda India gemwera akejoria India iko wapi iko wapi osia India ngajua wewe kichwa yako ijashika vizuri kiongo gyako gitiranyita gemwera wewe kuja uketwarie niliokire gemwera riu India ri ni India kuria ya ndege nikuo gutwara mwana karo mutumia ucio bururi wa kuraya mutumia ucio ariririe akioria kwa nini Mungu umenifanya hivi kwa nini umenifanya hivi ngimwira hapana wacha tuamini Mungu hata mimi ni todona nindere to ni guthi India no ni ndetikirie Ngai ati India Ngai no atume andu acio maume India moke those people aria mathondekaga ngoro ni gukorwo na kiria itagwo ni ma campaign ugakorwo kwina campaign ya kana project igoka no kona ni wateithikira oho ngimwira to nginya uthie India ni kumumiriria tu no kugia ndukona camp no kugia na camp na kuria guothe tungigiwa camp ri no guthi tugwika atia tuguthi ugo akuga ngimwira ineza happen niwe mutumia ucio akihorera no riu nona no twende andu mangituteithia no nyende mundu ngiteithia mutumia ucio mama Alpha no nyende tu mundu amuteithie tu ni undu wa mwana ucio wake niguo tondu hiyo no ugikona na opportunity kundu thibitari-ini gukorwo hihi kwina ndagitari ta cio mokite bururi-ini and maybe they are also looking for such cases kuria mundu angikwa akirigitwo so I think it is very good gwikagwo na ndukehane na mbona korwo no turigithie mwisho kumiheana mundu angigukinyira we uhote gukinyira mama Alpha. Okay, namba yako ya thimu ni 0706 216 741 0706 216 741 Elizabeth Mwega. Thank you. Tuikiri oro hanini ni tugucokereria thutha ihinda ritari haraya. Mundu aguraga ono tonetwe gatwihoka. That is number 1. Number 2. Ugigwa hia ndukwenda gutuka kana no wende another eye maybe your relative muthuri wako mutumia wako or even a brother or sister ndiko utumanaga on behalf magoka bagakuona nigetha ugakorwo atiriri ithu twakuoneire tondu ithu ni ithuri ya kuria mbere. Number 2 no atuma mundu ungi nake ni agikuonera so a combination ya andu acio eriri they can at least be sure of exactly what we are saying. Yes. So Paul nire na ritu twaraga andu aitu makorwo makiona migunda toto guku twina migunda guku mwena wa Matu twina project ingi nyingi kundu. So what do we do and when do we take them? Ithu riu na tutingiaria muthenya tutwaranaga tugerio tutatwaranaga uria tutatwaranaga ithu muthenya tutatwaranaga no Sunday because you are in the church but the rest of the days Monday to Saturday they are all our site visit days to twina project nyingi muno. Nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA. Ĩno nĩ tabarĩra ya This Is Me no mũthĩ tũraria na Elizabeth Mwega no ũrathiĩ na mbere gũtũhe experience yake ya gũkorwo arĩ ũmwe wa aciari arĩa matanahĩirwo na mwana ũmbĩtwo na njĩra ya mwanya gũkorwo atĩ mwana ũcio ndombĩtwo arĩ na njĩra ya gũthiĩ kahinda kanene na rĩu nĩ aratwĩra atĩ athiĩte rũgendo rũrũ agĩtoranagia naruo na matigĩtio hanini mwana wake arĩkia kũrigitwo no kũrĩ atumia atũnganĩte nao arĩa umuthi nirio merwo mwana waku ndarĩ na njĩra yake kahinda kanene atumia acio marapambana na njĩra ĩrĩkũ nĩ akoretwo agĩkinyũkia nao ikinya gwa ikinya no aya nĩ atumia marabatara ũteithio witũ tondũ rĩmwe nĩ tuonio mbagi iria mabataraga kũhũthĩra nĩ tuonio cuma iria meragwo maharũkie ciana na gũkũ thutha nĩgetha njĩra ĩyo ĩhote gũthiĩ na mbere na gwĩthondeka ndireciria kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno koguo rĩu reke tũhe Elizabeth kanya gaka akorwo agĩtwĩra ũhoro wa gĩkundi. So
gatagati-inĩ ka ruo no hari purpose ya ciarirwo hindi no kwariri tuherugano riu rwa project no mukoretwo nayo ya Stoma Community. Good. Tuita Stoma Community karo tugire tukihamwe tondu nona ithu mbere ndakwira tutiaiguite uhoro uyu no riria twathire clinic tukiona turi aingi tukiuga reke tuthondeke support group mundu nigetha tugateithanagia mundu ucio uraremwo guthie clinic tukonaga ni atia tungikaga ucio uraremwo ni undu wa fear ucio uraremwo ringi ni undu mbeca icio ciretio clinic ringi ni atumirwo mbica ndari na mbeca ithuĩ ta gikundi tukacanga tugeka kaharambe gaitu nwanyita tugateithania tondu karo ciana ici citu ri o uguo irakura ri ni irenda guthie thukuru ni irakinya handu ikenda guthie thukuru na mwana uyu angithi na bagi no thukuru ati arathira kioro haha umenye mwana uyu ona self esteem yake no icoke thi muno na tukiuga reke tuke hamwe nigetha ati ciana ici citu citigakorerwo njira ni maundu ati ni undu wa kwaga mbeca ringi muciari ndarehota tukirana ni turikoragwo na support group itu turirutaga 50 bob amaso tukiandika 50 bob na 100 tuga save ati mundu angiremererwo bara tukamuteithia tondu ithuĩ turenda ciana ici citu ihone uguo niguo turenda ciana ici citu ihone na ndirakenera Ngai tondu gikundi-inĩ gitu karo twina atumia aingĩ mathondekeirwo ciana ici na ciana ici kagira na tukiuga tutikamaruta gikundi-inĩ ni tondu wa ku encourage mutumia ure tondu ciana ici no iraciarwo no muthi ringi ni ciaritwo nigetha mutumia ucio wi hau ni rita riake ria mbere kugia mwana toyu ni agutwika encourage na mutumia mwana uyu wake ahonete na nikio twamakipire group-ini nigetha maikare me encourage andu na nire thini ni undu wa gukorwo ni nyendete guteithia ni nyendete guteithia muno na ndiui niki ni tuni neema ya Mungu ugakora ginya atumia ni marahingukira ngoro gikundi-ini ni ndafomire gurufu ngiuga toikara uri tutingiteithania no tungiuka hamwe ngimera riria wenye ukoma mokire hamwe you know ni mahotire guteithika ni ndokire na idea ngimera twacemania kiriniki ni turigia na kahinda ithu atumia twina uhoro uyu tugacemania tukaria challenge iria uragerera we depression nigetha ndukahauragwo ni depression uri wika ukanjira mina feel hivi mtoi anaendelea hivi mtoto wako ametoa hii tondu nona ringi mwana ni akihagira mwana tathondeketwo fistula ri kioro gikaumira hau fistula-ini nona mwana wa rita ria mbere kuona kioro gikiumira hau ri mundu ni amakaga riu angihurira ni ndaonete uguo mbere ngamira inakwanga hivyo nona mutumia ucio agatiga ku panic tondu kiria kiuragaga atumia aingi aya Stoma ni wari niyo wari na kurigwo ugwika atia undu ni wa kawaida nikio giatumire to form gikundi gike we are worldwide we are countrywide no ni tucemanagia na oho riria atumia angi metagwa Eurostomy ciana cia Eurostomy cigitwira no cithi to join uguo group-ini karo twina ciana cia Eurostomy acio ni ariko ciana cia Eurostomy na cio ri ni ciana iria ciaritwo itari na brada ya mathugumo ithiagira bado bagi cia ihana ici mathiagira bado haha no karima kao ni kamwe makao maturetwo riu mathugumaga haha na karoreke ngwire people andu ni matekaga maundu for granted ati riria urona ni urathi kioro ni urathuguma wega kaundu kau ni very simple but that thing no ego cost I'm telling you it's the grace of God guthie kioro wega ati ni urona ginya ni urathi kahinda kanini wega kana wina ciana ciothe ciaku ciothe ni njega wina kaundu ga kwira Ngai ni agiri noho we wina ciana icio no hote guteithia mutumia toyo ndina mutumia wa Eurostomy Erika clinic 2020 ni wira wakwa riu ndambirie gufuatilia niki uyu ataroka clinic Ngai ni aheire murigo ucio tondu ni ndathomire thini wa job 4210 yugaga atiriria Ayubu atigire kurora maundu make
akiambia kurora maundu ma andu aria angi no rio Ngai aninire mathina make na Ngai agituma githerema na ni ngiuga nani nguiga makwa thi nyambie guteithia atumia aya acio matarahota guthie kiriniki ngiambia kumakinyira ngathie ngakora ucio ndarahota ngathigari na shosho waka ngamwaririria tondu mundu ndahotaga kwiyaririria Karo uthia kurio kiurio karira riu ni ndi hari ari ni hotaga gutuika advocate ngaria iguru riake ngauga mutumia hana kwa shosho waka na ngamera ni wega no tuthie twike assessment muone gwake nginya uria ikaraga ati ngimurehera mutumia to uyu mutumia ni kuremwa aremetwo guka kliniki na ndio clinic agathikiririo nona riu ndamutwara nona agekate agateithio ni shosho waka ni ndwarite atumia ingi wa shosho waka na shosho waka ni mahotete kumateithia na undu ucio ugatuma ngoro yakwa ikene muno ngaigua njiganire ngaigua wega na ngona ati Ngai niekite undu riu mutumia uyu wa urostomiri erega kliniki 2020 ni ihinda mwana ucio ri ari na miaka 8 agikirwo nyamu ino thaici mwana ucio miaka 8 ari na miaka 8 years thaici mwana ucio class 7 akona 13 years sai agenda clinic na huyu mtoto sasa amekuwa mtoto wa kujielewa si ni mtoto mkubwa sasa mwana ucio ni munene na mwana ucio na nyamu ino ri mwana ucio ni abite kunyitwo ni depression na no bisha andikirwo bisha agitumwa atumirwo Agakan akirwo bisha ni ngiri 23 Karo ugu niguo mutumia ucio atiganire na kiriniki akirigwo mbeca ta icira umako ngiri 23 nginya mothe ndari acoka kiriniki ima ndari acoka kiriniki tondu no nginya tuthondekagwo dagitari no nginya be akwandikira bisho ni aramenya niki arenda riu ugakora ithue arwaru ithue ni ithue twina thina tutirahota gukinyia target yo nigetha tuonekane na njira imo tu ya dagitari gutuona ni kurumira kiriniki na watu mobisha koro ni bisho watu moya mwana ya ngoro kana ya spinal cord kana ewe watu mo no nginya twarire dagitari nigetha dagitari arore ni ha akwambia gugwika atia gukurigita ugo ni ngiuga ati dagitari matiraturora dagitari ni maraturora thina wina ithue arwaru tondu tutirahota ukona nginya mwana ni anenehire mwana ucio class 7 na thia na nyamu yo ha na undu ucio ni ndiroririe dagitari aranjira mwana ucio no athondeko that one is not permanent though ni kuri na permanent but iyo ti permanent iyo yake ti permanent tanjira atiriri NHIF ni hota kurugamira mama maundu macio yes NHIF ni tuteithagia muno no thina witu Karo ni kuruta matano mare ugakora mutumia athirire no imagine miaka 3 githia kiriniki mwana uyu ri ndura afford caregiver ndungiota gutigira mundu mwana uyu koguo na mishariri yaku ya bia no mikunderu Karo ndiria ndakwira ndia kuhoyaga nguo cia atumia kwira niguo Ngai na ndinoka nacio na ndinacio ugakora atumia nginya ni matarukirwo matire nguo ni matu ni ngenaga tondu Ngai ni aheire gikeno Ngai na ni no nginya ngene nigetha atumia acio mandora makona mwihoko no tiguga mwana wakwa ni muhonu no ni undu wa Ngai ati riria weka wega ugia na thayu ugekora wina thayu ungiona ndungiota gutari ugakora mutumia uyu ri ni undu wa guthie kiriniki na gutura maisha make mothe riria kuma riria aciarire mwana uyu atura thibitari mwana ni akinya miaka 10 bado alio thibitari no guthie kiriniki mutumia ni akwigurira nguo mutumia ugakora nginya ni atarukirwo nginya bedding ciana iria ingi ni atiganirie riu akwa anyitite mwana uyu nona kiongo giake giciragia horo wa mwana uyu ria kuhona akariganirwo nginya na ciana ingi uguo atumia aria mena ciana mena mawathe ni makwenda manyitirirwo tu na njira nene it is so true na njira nene muno no nyende manyitirirwo na aria mateithagia andu aria mena case genuine ona kamwiro tuteithie njira basi ngurehere mone niguo kana ria mutunganaga ri mweri ritare mwe gutire kundu tutikorana kundu specific ni riria tuona ndiendaga gwita atumia tutari na kindu turamahe Karo mutumia gutiga make ndamwita ri ni akwenda akue mutu ni akwenda ringi ni tuona well wisher toguo tuonaga well wisher oka ni atuhe mutu ni ukona ngiheana mutu aya ringi ni twaheo diapers kwanza diaper muno
we ungihutio hau tuhe diaper ungikorwo tuhete milioni kuma size nini kuma size nini tondu group twina ciana cia kuma newborn nginya miaka 17 iyo nio ithuĩ tuoire group itu tho kwina andu anene pia bado mahuthagira iyo mahuthagira colostomy na icio makatheta no ithuĩ citũ nĩ from newborn to 17 years uguo tungiona mundu ungiteithia atumia aya o kiria giothe ngĩenda gutuhe muno tuhe diaper muno diaper nĩ njega ona gukira ici diaper nĩ nyonaga nĩ njega tondu atumia aingĩ matiũĩ nona gaka twaheo tutari tuthondeke we nĩ ũgũka gwĩthondekera haha ũgakora rĩrĩ atumia nĩ mararemwo nginya nĩ gũtinia ũkona na gaka wagatinia ũru rĩ nona gaka nĩ gacap nĩ gagũtheca mwana nikathecaga no rĩu ithuĩ tũhũthĩraga diaper na diaper nĩ njega from midi to iyo nene biũ niguo na diaper nĩ thogora onacio koguo mũndũ angĩona handũ ha gũteithĩrĩria rĩ no wega mũno diaper nĩ njega koguo metagwo kamahe indo ta mũtu na diapers kũringana na ũrĩa well wishers mamũteithĩtie andũ arĩa ndona rĩngĩ nĩ thiaga ũkona nĩ ndetwo ngerwo twĩna nguo ngameta no nĩ tucemanagia every month nĩ twendaga gũcemania nĩ ũndũ nĩ nyendaga kũigua ũrĩa mũndũ arathirĩra nginya arĩa mauma kũraya no mokaga nĩ tũkaga tucemanagia mũno rĩrĩa tuoka kliniki tondũ nona kliniki itũ nĩ ya Thursday tukerana Thursday ya mweri fulani tugacemania mũthenya ũcio mũndũ wothe rĩngĩ nĩ arathiĩ clinic ugakora riu hau tugakora na njira huthe ya gucemania tugashia rĩngĩ mũndũ nĩonete ũteithio agetera ũrĩa ũngĩ rĩngĩ kwĩna advert nĩonete handũ tũngĩteithio tugateithio ya ona nĩtũroharagia karo Safaricom nĩ tũteithie ego tukona Safaricom Foundation yes tuko mama wa Stoma na no tuteithio it is very true na group ito ni registered ni tware dameria oni tugie na ambassador everywhere koro ni Narok kukagia na mutumia wiku urugamirire Stoma koro ni Githumo kwina mutumia urugamirire Stoma ni undu aya maragia ma first born maragia mwana ni rita ria mbere agia mwana tocio tukagia na ambassador na ku wa kumenya ati no anyitire ngoro yo yagia mwana tocio no tukajiweka everywhere no ni ndugamirire Kiambu County ni ndi wa Kiambu County uguo ni wega muno na ni ikinya ria bata muno na ria goro tondu ria mundu ena ha kwihocia na mukiaraniria na mundu mugereire kaundu kamwe ri no iguaga we free nginya kuhinguka na uguo ndu ucio na you don't take offense angiuga ndu taru uguo nona toguo anjira mukimagirira atiri ne mahana kaguka mahana kaguka kaundu kauri ukagereire ri you can laugh about it no hari mundu ungi ukimwira atari agerera kana njire kana akwire oya ndo wendi mwega mututeithie I totally understand you ni toguka riu nigetha ukorwo kimanengera ni kunjete ni muri pay bill number turi pay bill number na ni muri tagwatia namba yaku ya thimu riu ona ni ukorwo kimanengera ni ugutwirite ati atumia acio ri ni maragerera undu muru muno wa gukorwo ati nginya ni maratiganirio ni family ciao tatwire hanini ugakora ati riri karo ni ndina atumia na ni ndenda muno ni ukarehera eroreria atumia meigwire awenye because mimi sisi tulichukulia kitu ni rahisi tulikubali na nitwaragia ugakora athuri aingĩ ti kwenda kwao thĩinĩ wa group ĩno itũ rĩ twĩna nginya widows athuri makuĩte thĩinĩ wa process ĩno mũthuri nĩ aremirwo agathiĩ akaingĩra njohi-inĩ akanyua ta muthuri umwe wa mutumia na ndikumweta wa group ino itu aguthirwo nginya ni ngari ungi agikua tu kunyua njohi akinyua njohi agikua you know ukona athuri ni mararemo kunyita undu uyu aya pressure ningi cia kuma kwa muthuri mutumia ucio na no tokwiraga ndukamuhikie ringi taine riu wathire kuigira magambo nona maundu 52 ukero riu kona muthuri ucio ri wamuhitiria kaundu kanini uu kambia bara kumbe na maundu make ena rwake kumbe gwetereire o mutigane kana muthuri kate ni afuiria na kila kindu ndiratumia ingi
kai no ta imagine we na ruo ruru rwa mwana ucoke ongerera mathina ma kihiko reke ngwire no wite no kiria gituteithagia ri ndina mutumia na ndakenera Ngai na ona erori ni maoi ni mateithirie mutumia ucio muno ni twateithirio ni mundu o haha akindeithiria mutumia ucio atigitwo kiriu nake mutumia ucio akinyitwo nona ndikwira tukona depression depression yake kimuonia athiete mwana na eyurage nake kamwira eke uguo mami wao akihurira akejira kwa sababu ndiko kwa ward na mama fulani sukuje tu mongereshe gitengera ndarora situation ya mutumia uyu ri ngiona mutumia tu kiria renda ni kuhonorio mwana uyu ndirio ndathire ngiaria na mundu agiuka agiteithia mutumia ucio mwana wake agithondeko na mwana wake akihona atwarirwo private na mwana ucio akihona na mutumia ucio agicenjerio nginya uturo agiteithio ni andu ndangikenera Ngai na ti mutumia umwe kanere eroreri manyona ni manjui ndanateithio muno ndanateithio nginya ni karango wa muraya ni andeithiririe mutumia kioro kiregete kuma ndikwira nikihingaga na ngioria karango tu please anisaidie na mutumia mwana ucio ni ekirwo surgery na mwana ucio ni mwega na ni athondekirwo niguo wow thanks to andu acio othe makunyitirire tondu ni wega gucokeria mundu ngatho tondu angikorwo waneko wega ri ungiaga kwira andu acio ni wega niki tondu ni wega na ni maiguaga wega na gratitude ni kindu kiega muno ni ki attractaga maundu mangi mega acio karo so that's okay acio atumia ani ndateithirio tondu acio atumia ni mendaga kwiyuraga ukona ungi muthuri ndari na wira mwega muthuri ni wira wa mjengo wina kliniki icio nyumba ni ciene ni cia kuriha wira ndureongerera besha haria ndurongererwo besha naona yani unaona inakuwa ni mzigo mzito mzee anatoroka Siati anatoroka tu kwa sababu ya nini mambo imekuwa kali na mama sasa anabaki pale na watoto wake no ni ndirake nira Ngai inyuothe mwana tunyitirira inyuothe mwana nyitirira gurufu yakwa Ngai wa moyo murathime na Ngai wa moyo tu amwikage wega na mutikanoge kunyitirira atumia aya ndirikana tiriria weka wega ni Ngai ukoragwo kigwatia gwatio riria wateithia mundu wina thina na mandiko ma Ngai ni maugaga thiini wa Hebrews na ningenagira Ngai ni undu wa kiugo kia Ngai ni ndeithagia karo de bezini ya kiugo-ini kia Ngai thiini wa Hebrews 13:16 yuga na tutikana noge gwika wega atiriria weka mundu wega karo ona we ukiona gatoro it is true ona ndugutinda ukihoya ogwo wikire wethi ukome na weterere Ngai I agree with you you know na ukona acio matunyitirire atumia acio na ciana ciao ni ciahonire niguo wow riu ndina atumia angi ndienda tumanyitirire ndina tubiara video ka kwaria bakwa ndiendaga kwaria ma andu angi aria ndirona fiu mundu uyu Ngai atangiuka Ngai atangiteithia mutumia uyu mama gutire na option ndina mutumia ekabati etagwo abudia ni mutumia ucio karo no nyende tu koro no kugia na mundu wa wendi mwega ma ni ni jendaga ono ngenda gutware nginya kuri ari umuteithirie na kuu ni ona ndikamenye we muteithie tu ni kiria Ngai ahete ni kanwa ga kwaria na kumaririra ati kuria tu uteithio wa ungiuma mone uteithio na wewe hau uranjira ringi ungienda nginya unjurie uranjuria ureyuria atumia ingi mona atia ni ndina tumia aria ana riu aria hinyiriru karo ndina ingi biu no hariana kwirana particular hari ucio akabati hari ucio akabati na uria akirinyaga ucio akirinyaga ucio mama ucio na eri meikaba-ini Machakos aitagwo mama Ethan na mama Michelle atumia acio acio ni defaulter a clinic na mati defaultete clinic ni undu wa kwenda toyo wa Michelle mwanake na miaka ena aratinda akimuria mam kwa nini mimi endi shule kwa nini mimi siendi shule atindaga kuete bagi na mwana ucio ndari na thina ungi mama tu aria muteithagia andu ukai mututeithia arenda aturo aca ni muthondeke arathi kuhingirwo okay uyu arathi kuhingirwo onake mama Ethan ri
ndari ahutirio guku thutha athondekeirwo ino tu na ndariga clinic aya uyu ungi nake mama Alpha kiria ucio ni wa India mama oi ndeithia itu ndeithia itu titia itu ndivoe loni itu grupu ni twekorire na thina umwe karo bakihana itu na ni ngimenda makiria na ucio wa buthia ekabati ucio tu mama ungi ndeithirie channel-ini ya kirathi ya karo wa KINYUGO MWAURA ni ndamuhoya ni no ngene muno. That's a great passion. Yeah. Magai arokihutia andu maguteithiria atumia acio tondu iyo ni ngoro ya mwanya muno ati we ona nduraririra maku ona mugithia clinic maita macio mothe ona wetereire guthie surgery iyo ingi ureciria uhoro wacio matarahota na ari ciana ciao ikure na itigakorererwo ni maundu maya riria matuko ma thukuru makinyire na ni watwira ati kaundu gaka koya 3 years koguo mwana korona hote kurumirirwo batete maraingira thukuru esawa nona ungirumirira na njira mwiroreri ithu tungirumirira kliniki wega undu uyu karo ni hui ni tondu twina ndagitari athomu na ndagitari citu ni njega na twina ciana karo na ningakurehera riria ugoka ringi grupu-ini itu ningakuonia ciana iria ho icihonete na ciana icingi ugakora undu ni urathi na ihenya kiria kiratuma undu uyu wigucie ni besha na ni tu uguo ndamwihoya kiria giothe Ngai angiguteithia gutuhe matuhe tu na Ngai wa mwene agukurathima tuone ni turakinyira clinic bila ku inaitwaje bila kukosa tutikage kuthi clinic nigetha ciana ici citu cithie thukuru tondu twina process ingi mwana uyu ndoi guthie potini uguo mwana athondekwo ri kwina process ya kumufundithia guthie poti iyo ndiri na thina no tumafundithie hapa kama 6 months mtoto atakuwa amejua unaona mtoto asikutiriwe kwenda shule kama hajatengenezwa thank you mahepe bill number no manegere bado namba ciaku cia thimu mere niriona mungitungana. Okay, namba ciakwa cia thimu ni 0706 216 741. Pay bill ito twina account tugire karo tuhingure account etagwo Stoma ono ngikia besha hau egukurehera Stoma. Okay. Egukurehera Stoma Community. Watwikirira tu hau nego ndimwe na mutu ndeka haha uguo screen ni itu tugwikira hau na twikire hangi nigetha mwiroreri akorwo akimena ndukamakiona kondumi off head ndetugwikirira hari nigetha makorwo makiona uguo kiria giothe ungikorwo gituhe ni karo kiria Ngai ekirite thiini wakwa ni nasikia niko na mzigo sijui kwa sababu unajua sisi tulilelewa ushago tulipitia maisha mbaya sana ukakora ginya self esteem yaku ethefio ati ndungihota ginya ku present kaundu ndungihota ginya ku ona ungigia opportunity ndungihota uguo ni ndigenda mwana kindu giothe kingiuka githukirie mwana self esteem yake no nyende tu tuteithio tuthie clinic na tuone ciana ici ciothe ni ciagira uguo niguo murigo ria Ngai ekirite thiini wakwa na ni ndi mucerero na ni gikundi-ini ni njui ni ngwiriire ni ndamba ndari hathire wake waguka tondu ndingenda urona hanini guikara na thiri ucio handu ingimenya ati mwana wina gathina no ateithikire kaba tuteithanitie nigetha tuone wagiriru wao tondu ciana ici nicio rucio na toguo rauga ri Ngai ni atuhete responsibility kana waciara mwana mugima kana atari mugima it is your responsibility to make sure ati ni akatia ni akinya ikinya riu ringi na riria uhoti waku ndera ri Ngai ni atutumagira andu agututeithia tukehoka ati na ni tuteithitio muno very true ni tuteithitio ni andu ni tureheirio irio Njie kana ni wega karo kumagweta haha andu aria matuteithitie ukona atia ni ndikoragwo na kieha umagweta tondu riu ri ona ko giki ni kirathi gia karo ri ona wa magweta ri the better tondu ri no mamuteithirie ni watuteithirie ni ndi mundu ria nyendaga gucokia ngatho it's okay na kuga mama ni tunyitirirwo ni Food Banking of Kenya ni matuhete irio ni matuheire irio aya ni tuteithitio ni abarothi wa thayo
karango wa muraya ngai wa moya kurathime karango farothi ngai akurathime na andu aingi aria mana tuhe nguo twanaheo nguo ni andu aingi irio kanitha wa Full Gospel ni wana tuhe irio ACK ngai wa moyo amurathime ithuĩ tutire no ndu tungiuga kara ithuĩ tu no gukenera ngai tondu ni mutumaga maisha maitu mahuthe riria wahe mitu iyo mitu 5 kana micere kilo 5 umenye ni da save besha cia clinic ni da save besha cia NHF nona no ateithia mutumia ucio ati akinyukie kinya riu niguo nima nie ni ndirakenera ngai ni ndu wanyu ithuĩ tukuga on behalf of Stoma Community nguga ngai wa moya murathime inyuothe niguo ya kunyitirira atumia nona na mahoya aria othe matuhoyagira tondu ni tuhoyagira karo kwi mundu gaga kwira Elizabeth ndikuhota gukuhe kindu no nie reke ngwire nie ni ngumuhoya ona tha ici kwi mundu uratwirwo hau akauga nie ndingihota kumahe no nie kiria nguga ciana icio ni ihone ona we ngai wa moya kurathime na gwike wega. Thank you so much. I think you have a very kind heart. Andu aingi maririkana kuhuguka makauga ni wega. Yes, some will not even accept mana mukira uteithio. So thank you so much and God bless you. Ona inyue mwakorwo mwagwetwo murorathimo muno muno ni undu wa gukorwo na ngoro ya kuheana na kuu ciumaga ngai aro multiply ituike nyingi nginya cia guteithia ki oro ringi na ringi na ringi. So God bless you so much. Na baadhi momwe nayo paybill number ri hau please turariririo horo wa murimo koguo ngai ni atuteithie tuhote ki kunyitirira ciana ici ngai amurathima muno na mukiririkane ati ungikorwo nae hari rugano ungienda gushare na ithue nyandikira kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com kana my WhatsApp number niyo 0722919062 na no nyende wikuririkania ati Brico Homes ni akoragwo irugamirira kirathi gia Karo Kinyugo MWAURA nio matuhotithagia guthie tugicaragia ngano ta ici nigetha tugakorwo tukimemerekia maria mothe marathie na mbere thiini wa society itu tukamacokeria ngatho muno na in that case ni maragwitira migunda twina project kundu gutiganite twina projects kuria Sagana twina migunda Nyiri kuria Chaka twina migunda kuria Juja twina project Masto twina ingi kwa Murage na twina ingi kuria Juja Farm Athi twina migunda Mai Mahiu twina ingi Nyahururu na ningi twina migunda Kitengela na Mala kuria guothe ungienda gukorwo githie na ithue araniria na Pauline wa Brico Homes kwitukira 0721 077077 nigetha akwehe mwerekera waria twikaga na weke gwetera title deed yaku ngai wa moyo akurathime haria hothe uri and for caregivers aciana ta icio twaria uhoro wacio in a very special way ngai aromurathima whether uikaraga kwa mundu mieri iri kana mweri umwe kana miaka whatever time you take but the time you're there ni ukoragwo ukiruta wira ucio na ngoro imwe ucio ni muthitho wa muturire waku ureigira na ngai wa moyo arokurathima muno muno na njira nene muno ndukanigwe we guilty ati waikara tu hanini sawa hau hanini waikara ri angikorwo ni wakorwo wateithia muturire wa kana ta kau ati wirirwo akarute mai haha magatikahi tondu mami wao ni athire gucaria bia cia kliniki na we wetikira gwika uguo ona korwo weka uguo kiumia kimwe how hari mbegu wahanda sawa. So God bless you so much and I love caregivers, I love house helps, I love all those people mahothaga maundu mao magoka ki guikara kwa mundu mucii nigetha mamurutire wira ngai amurathime ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA na murori magukumia mundu aguraga ono tonetwe gatwihoka. That is number 1. Number 2, ugigwa hia ndukwenda gutuka kana no wende another eye, maybe your relative muthuri wako mutumia wako or even a brother or sister ndiko tumana utumanaga on behalf magoka bagakuona nigetha ugakorwo atiriri ithuĩ twakuoneire tondu ithuĩ ni ithuritharo ya kuria mbere. Number 2, no atuma mundu ungi nake ni agikuonera. So a combination ya andu acio eriri they can at least be sure of exactly what we are saying. Yes. So Paul nire na ritu twaraga andu aitu makorwo makiona migunda toto guku twina migunda guku mwena wa Matu twina project ingi nyingi kundu. So what do we do and when do we take them? Ithuĩ riu na tutingiaria muthenya tutwarana tugerio tutatwaranaga uria tutatwaranaga ithuĩ muthenya tutatwaranaga no Sunday because we are in the church but the rest of the days Monday to Saturday they are all our site visit days to twina project nyingi muno.